Haya, ndeka nyinyi hituku nidakorwo ndakwira ati ndigiakagwo ta wakine no ni yago murathire na nigikuyo kiuga atire ngajire horu na nidakorwo ndaikarira gite giki riu tugikorwo tukirunga igiri na makiria tabarira-ini ya muthenya wa umuthi na gitio kinene ngikunyita ugeni thengio muno mundu gwitwo ti Mwangi wa Murugine gutumenyithia o ta uria bũrũri wa Kenya uragithie na mbere na gukiriunga muthenya wa umuthi kana tabarira-ini itu iria tukiri nayo muthenya wa umuthi tuko tukirora marihi megie mathomo ma ngathi ya iguru ni mu universities na TVET na ni ungijuria maundu maya no monde guthathaura mothe no ni nadu aria mohigirire gutigirira ati ni matumenyithia uhoro uyu na njira iria yagirire na gutigirira ati ni tuguhigirira na riu tucoke turani atiriri aciari ugucoka guthia atia woni wa aciari ni uri kuiguru rigie ndereti ya muthenya wa umuthi ni murona ta muhinyiriirio ni murona ta handu hau hesawa kuona ati riu igayanitio maita mana ni tuko tukinjira maundu macio mothe na njira ya gitio na atire ngajire ho guku ni ku Muthingi TV tabarira iria iriera-ini atire udunge ni tabarira ya Kurung'a igiri twanjiririe thengio muno karibuni sana ageni yakwa muthenya wa umuthi tukwanjiriria haha ugike introduction yaku ukiuge witagwo atia ni atia wikaga tutanakingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi karibu sana. Yes, thank you. Keithie mwiroreri. Ritwa ni Harrison Ng'ang'a. Yes. Ngoragwo gitongoria kiama gitagwo Kiambu University and College Student Association kana KUCSA. Yes. Na ngakorwo ndi National Secretary wa Young Future Movement. Yes. Na ngigeithie mwiroreri. Na ndi welcome wesho. Tumure twina maingi tukimuhaririirie. Haya, asante sana. Toke haha na uyu ni njui ndakiri mugeni muno ni mumwona ngite guku. Yes. Thengio muno Kariuki wa Nduati. Yes. Na ningakena muno ni gukinya guku kwa Muthingi TV. Yes. Ni ngiukite okaingi ungi uguo rakiuga na muthenya wa muthi na ni hamaritwa njitagwo Mutito wa Njoroge kuma kundu kuria gwitagwo kwa Mawaru kuria Nyandarua County makiria Kinangop constituency. Yes. Na hau ni ngorwo ndi mutongoria ngoretwo utongoria-ini wa mbeu njithi wa kahinda karaya ambiria kiama gitagwo Kenyatta University Gikuyu Media Association founder no riu ngikieherera na thaa ici ni ndi kiri founder na the current CEO wa the Young Future Movement kiria nikio kiama kirehete muno mbeu njithi young leaders aya turakiona ni nigetha tuonanie gacira na tugikinyiria guku nigetha tukiariririe ndereti hiu muno na ndereti irehete gacagaca kwa samakiria no haria tuikaraga ni tuikara muno na aruto haha na haria ni turakimenya ni undu hutitie ngoro cia andu ingi nginya ciari aitu. So is a very motivation. Asante sana mundu tukwanjiriria nawe hindi iria tugweta kindu gitagwo mitaratara mieru ya mahina makiria universities hari ukoragwo urugamire tugweta university turagweta horo wa TVET na universities tondu irahuti ciothe ikinya riu riroirwo ni kamiti ya mwanya ni riramuritwo ni president gutigirira ati ni yahitukio undu ucio woni waku ni riku tukianjiriria ingiuga Mameona tukirora the new funding model no nginya twabe tuyurie tumaha tukirora ate kuingira a new model tondu tutingiaririria the new tutoi uru wa the undu urariki na ngwiciria thirikari ni koretwo ikihuthira kindu kiretagwo DUC kana differentiated unit cost iria koretwo ikihuthika na arutwo a university na TVET hau mbere na DUSG iraroraga ati program na number of participants taru agikoreka watho ikarora we ureka watho murigana taru ni ngingira KU ndenda kuma public health ye watho ngirwasha thirikari haririirie mieke oigana rimwe so iyo ni ucio niguo mutaratara thirikari irahuthagira hau mbere na haha niho iraheanaga funding generally ati o muruto araheagwo 120 ciake ni thirikari na tutiakoragwo hau niho thirikari irakianaga 80% ya funding so aruto matiakoragwo makimenya we ugithoma a certain program ino ikoragwo ibeca cigana as a whole so we uronaga hari otigeirio 20% na yo help igacoka igaikio 15% the lowest tondu ni makirorete makona 20% ya aruto irinjite that amount so gwiciria riu turareherwa new model iria thirikari irakiuga riu ino ni very different from the previous na ino irarora muruto ikarora kiria ureka na igafund a specific way kwi the previous model irakiroraga program na number of participants na ni njuge program ino njeru ina mawega make na ina mauru make kuringana na muonere wa mundu tondu riu murigo urutitwo
kwĩ mũciari ũgatwarwo kwĩ mũrutwo tondũ kaingĩ harĩ mũrutwo arĩthomaga na rũni rũingĩ. Haya ndĩrenda ũhorere hau ũguo tutanaingĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ mawega na maũru mayo nĩ nderetie mwanya mũndũ gwĩtwo Elijah woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ ũyũ wothe in general ũkĩũrora hĩndĩ ĩrĩa wagwetwo gũthĩ mĩtaratara mĩerũ ya marĩhi ma university hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wagwetwo ũguo nĩkĩ gĩkĩroka meciria-inĩ maku? Thengi mũno Kariuki wa Nduati na niĩ njuge by the ĩno nĩ nderetie ĩmwe very emotive harĩ niĩ tondũ rĩngĩ andũ aingĩ gĩthomo nĩ gũtuĩkaga tarĩu MP wa kũndũ gwĩtwo Kĩharũ rĩngĩ kĩonaga nĩ ndĩ Nyoro nĩ akoragwo akĩgacĩrĩria ũhoro wa kũheana mbacarĩ ũrĩa akĩtwaraga mũtaratara wake wa gĩthomo. Nĩ ugaga kaingĩ mũno atĩ gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo kĩ bridge ya athĩni na itonga tondũ kĩu nokĩo gĩgũkũhe opportunity na gĩgũikora na andũ aya angĩ othe. So nĩ ugaga ũguo na niĩ hakwa ndĩ mũndũ mũthomete na thĩna mũnene mũno. So kĩrĩria ũhoro wa gĩthomo ũcio nĩ ũndũ ndĩramenya ngoro-inĩ wakwa na bado ona thutha wakwa rĩ harĩ ona siblings na nĩ njũĩ marĩa makĩgeragĩra. Tondũ niĩ nĩ njugaga kaingĩ mũno ona ngĩingĩra secondary school rĩu ona tiga tũragĩũka kwaria ũhoro wa higher education ona ngĩingĩra secondary school harĩ o thĩna kũingĩra unaona tondũ mbia nĩ ciagĩte ndendagwo ngiri 46 citironekana gĩcoka ndaingĩra ũguo no ona nĩ gũteterwo tondũ ndarĩthiĩ thukuru nini ya haraũndĩ gĩcagi na Ngai agĩteithia gĩthiĩ tũkĩarĩria principal akĩnjoya tamu ya mbere ona ndiathomire. So ndaingĩra thukuru rĩ hakinyire handũ nginya bithi yakwa ĩrĩa ndathomaga ndendagwo na fee balance ya ngiri 90 ngĩthiĩ form 3. So ndaingatagwo mũciĩ ũgathiĩ ũgathomera mũciĩ ũgacoka thukuru. So ũgũkora na niĩ tĩna ũru ũgũkora nginya ndokaga nginya namba 1 na namba 3 na 4 no rĩu tondũ wa frustration ĩyo rĩ na kũingatwo kũu nginya ũracoka thukuru wakora nginya ona ndũnahota gũthoma maũndũ mamwe rĩ ona ndũkũhota gũperform kũringana na ũhoti waku unaona. So ũguo nĩguo gũkorwo kũhana ũma hau tũkire tũkĩingĩra campus agĩteithia gĩka engineering na waingĩra campus nakuo nĩ ngoretwo ũtongoria-inĩ wa mbeũ njĩthĩ mũno ndanona student magĩkorwo ona mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩ ho mbere-inĩ unaona. So nĩ nyonete andũ aingĩ magĩkorwo no tũngĩrora mũndũ funding ĩrĩa ararĩ ho ndĩratambũraga atĩ mũndũ aumĩte gũka nakũ ithuothe as long as nĩ wahĩtũka tũraigananagia ithuothe. So thaici thirikari nĩ ĩrakĩrorire na ĩrareha funding model system njerũ na tũkĩiguĩte ũrĩa kũrathiĩ na mbere na tũgũgĩthiĩ na tũrikĩre na tũkĩrore ũrĩa ihana no ngĩrora ũguo bwana Harrison akiuga nĩwe chairperson na president wa kĩama gĩa student ya Kiambu county ng'ima ũguo uga funding system ĩno rĩ wa mbere gũtihanĩirie nĩ rada gũkirĩtie atĩ ũguo akiuga atĩ ĩraruta mũrigo kuma kwĩ mũciari ĩgatwara na gũkũ. Wa kerĩ funding ĩno ĩna mawega mayo tondũ kũringana nayo rĩ nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mũrutwo ũrĩa most vulnerable ũrĩa wĩna thĩna piũ ũcio arĩrĩhagĩrwo kila kĩndũ gũtirĩ ona ciringi yake ona ĩmwe weka atĩa akaruta mũhuko no tũkũtorora hau rĩ ona gũtuĩka ndakũruta mũhuko rĩ ndararĩhĩrwo mbia cia hostel na tũramenya nĩ cirongerereka. So kwĩna tũmaũndũ tũingĩ twega no hena tũngĩ tũru piũ na tũngĩaga kũrorwo tũgũthũkia system ĩno yothe na niĩ ndarora harĩa gabere kwahota gũkareha thĩna. Haya tukiaragia ũhoro wĩgiĩ ĩgayanĩtio maita mana nĩguo hena the less needy hena middle class na hena arĩa thĩni biũ na ũguo nĩguo ithiĩte ĩgayanĩtio. Nĩ tũrona atĩ gĩcunjĩ kĩa 93% of the funding kĩgũthiĩ kũrĩ andũ arĩa me less needy na kwĩna arĩa me very needy kabisa acio nĩ kuonekana mekũheo kĩgĩna gĩkĩ 100%. Kĩũria nĩ rĩrĩ mũkũhota gũthutũkania atĩa andũ arĩa marabatara kũheo kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ya igana kwa igana andũ arĩa marabatara kũheo gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana arĩa marabatara kũheo gĩcunjĩ kĩa 30 tondũ ĩno nĩ riboti yacokire kũrekererio nĩ Dr. Masi Wahome hĩndĩ ĩrĩa akĩthathaũraga ũhoro wĩgiĩ COOPs na maũndũ maya mothe. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Gwĩciria model ĩno njerũ ĩrahũthĩra kĩndũ twĩtaga MTI means testing instrument iria cikoretwo cikĩhũthĩka nĩ HELB. Kaingĩ arutwo arĩa marathomaga na the previous model nĩ marakĩaplayaga HELB na HELB rĩu ĩkoragwo ĩkĩrora background yaku ĩkarora agenda ĩkarora maũndũ mangĩ maingĩ na nĩyo ĩrahũthĩka gũcategorize students kũringana na category ya mũndũ. No
riu kiria hau tungiuga no menye riu hau niho ukiugaga hau no ugitrust the process tondu at the end of the day mari ihuthire yo MTI gwiciria ni mamitestete na help na ni wakite ni uthio ugakora he murutwo ukiheagwo ngiri 25 ungiaga kiheo ngiri 15 ungiagathie nginya kongererwo 60 na ki no kiria tungiuga thina wa thirikari gwiciria hindi yothe na kiria tuko tugitigira ni ati ndigakorwo ati umuthi tukuigua ciana cia gitonga nicio ciraheo ati vulnerable category tondu withiaga uguo ri ukimenyete mundu hana haria ai ndagitubugia tumanjurie kiuria kinene thirikari ikumenya ati mundu gwitwo mutitu ati uyu ni mwana wa muthini irabatara kuheo gicunji kia 100% hari 100 ndakarihe onaki no uyu ni aronekana ni hotete ndoni he maundu marara nginya kuri thomeire thukuru mwana mundu thomeire gathukuru keho karehotaga kamenya gukona haria ni ukuhota guthi na mbere yes no gwiciria the model ni igite very categorically document iria ci required to tariu angikorwo urari a very good school ni uragitwaritwo ku ni scholarship na bursary ni gukionania ati ni ati ni bia ndirakire nacio ni hena document cia kuonia ati miaka yo yothe makoretwo makihe sponsorship so he ni igite a lot of requirements iria ci ko determine ugathi ati kwirwo ati we vulnerable uyu ni needy uyu ni less needy ni gukoe kuigite in a way ni waonania all the necessary document to riu hau ni ukuonania gikorwo kiri muciari aikorwo ina aciari eri aikorwo makiruta wira hana haria gwiciria icio niyo model ikoretwo ikihuthika ni help to help ni kirora mundu muno nigetha ingigakuhe mbia so tukiuga through those parameters ecio parameters thirikari igite gwiciria ni kuhota gucategorize arutwo wega hari maundu mamwe maria marakurirwo makirwo na njira nene na nituko tugikiriria ona mamwe mawoni mundu gwitwo Professor Jenga Munene na uria ni Vice Chancellor wa Zitek University nitoranirie nake na tuhe mawoni make na tukiri na professor ungi wa kuma kuria thukuru ukiri kana thukuru wa KCA University na ikorwo gituhe mawoni make no tutanakorwo tugithaka mawoni mauri heki uria mundu gwitwo mutito undu uyu wothe ri ni urabatara kindu gitagwo public participation Nanyita, ide tuga public participation ndiri kamite ya form 1 president ni yuke kuri arutwo maikare na arutwo inyumu student leaders turania tiriri president ni arenda mutaratara ukinya haha utaririo na wikio na no hotekeke tukwaje naye mutaratara no wahitukirio kindu gitagwo public participation thegi muno na ni nyambe juge itanoka hau ha public participation juge hau gabere-ini turabete turona direct iria nyitete thinga bururi mugima irari ya finance bill na budget na thaici ntwamba wikara na ndakena muno ati gutuika kurari kahinda kwa miaka mingi ithuĩ tũtigua uhoro wa finance bill na maundu macio na thaici ni tuoka uhoro wa kindu gigwitwo the higher education financing new financing system nigienda gukararify juge atiriri taru kindu kimwe na nie kindu kimwe ndirenda kwa chief tukiuma haha no nyende mwiroreri witu na muciari tondu kindu kimwe kwina thina tuti tu understand tona ngithikiriria hai ruothe andu tuti tu understand ati system ino ra operate atia tondu taru thaicire twatuika ati kwa ngithikiriria nako ndaiguaga aciari magi complain kuga ati marona ati mundu arari ha ngiri 180 nie no nyende kwira muciari wothe bicio nicio turihaga na kindu kimwe by the way tukuonio twita students ni tuonio value ya githomo tondu riri ukora student yathie thukuru taru twari ha kindu 15 ugathi hau around 18 na 17 icio nicio tureciragia turihaga no tukariganirwo atiriri thirikari ni ekaga atia ni raturihagira mbia imwe rukiria finance system ino rekire kindu kimwe ri irarutire mbia ici handu acitwaro university cirioyagwo direct kuma thirikari we wita murutwo ri hau niho raciika atia ura apply ukanengererwo tondu kurari na thina omwe ni ndiramenya kwima university ingi maraiaga mbia ici kwari uhoro wama nimeguthie mahenania mena this number of student ginya August makahenania ati twina student ya makariaga mbia imwe nona icikoma gwe thirikari no tha ici kuringana na thirikari ura yarehire mitaratara imwe ni guhota gukorwo yahota kuhinga rupo icio tume hau mundu gwitwo Harrison ni aria wega muno ugatiriri ati tha ici ri gugutumika kindu gitagwo MTI iri tumikaga tare yari help kuonania mwana ninde level eriko no na ni hau ri ndiriona kiuria na no ngugikiuria kindu kimwe tutikariganirwo ati na portal yo ni open ri kindu portal ino ya higher education ni open www.hfu.co.ke nona kuni kuora igira ukaigira na tha ici open kindu kia mbere ri
portal ĩyo nĩ connected na indo ici na government agencies nĩ connected na kĩndũ gĩgwĩtwo KRA nĩ connected na Safaricom nĩ connected na Airtel na nĩ connected na NHIF na nĩ connected na nyamũ nyingĩ mũno na ici nĩcio cigũtũmĩka kuonania atĩrĩrĩ wĩ ta mũndũ kĩũmbe unaona wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ nĩ ikuonania atĩrĩrĩ nĩ ũhotaga mbia transactions cigĩraga thimũ-inĩ unaona uma hau rĩ nigetha tuingĩre portal ĩrĩa ya kwa apply rĩ he maũndũ mararikwayo mũno aruti arĩa marakĩrorera haha na arĩa makĩrĩkĩtie nĩ moyo twa apply ga help mamenya twabataraga ũgakorwo na index number yaku ya KCSE na KCP nĩciĩkĩragwo hau ũgacoka ũgakorwo na passport ũgekĩra hau ũgacoka ũgakorwo kwĩna ID ni urekira hau na namba yaku ID namba yaku ugacoka he guarantee ĩrĩ mabatarĩkanaga maũndũ macio mothe no mamaroka kwa apply okay haha unaona no rĩu hena gathĩna kamwe na nĩkĩo ndauga atĩrĩ ithuothe nĩtũgũbatara kwenjerwo kĩhumo tondũ ta rĩu rĩ mũndũ thaa ici rĩ he financing ĩno tondũ tũkũmĩrora na njĩra ndikĩru rĩ hena kĩndũ kĩretwo nĩ ũraheo he harĩa ũgũkorwo ĩgĩtwo scholarship ya thirikari na kwĩna loan so ĩrakorwo ĩ combined hena loan ũrĩa ũra apply na nĩ megũkwĩra percentage kũringana na level ĩrĩa wakuga maita mana harĩa wa place wo unaona no kĩũria kĩmwe ngwenda tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrore rĩ he mũrutwo ũtakinyĩtie mĩaka 18 na Harrison no akwĩre mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndaapũraga help nĩwere tondũ nĩ roni nĩ mweterere ũkinyie mĩaka 18 nĩgetha wĩke apply so tukarona atĩrĩrĩ onokorwo nĩ acio vulnerable oko mũndũ ndakinyĩtie mĩaka 18 na harĩa ĩrĩa kũtopaga nĩgetha ĩtuĩke complete paid rĩ yuma roni rĩ mũndũ ndekũrĩhĩrwo roni rũu so mũndũ ũcio no ekũrĩha mbia nyingĩ hau so kwĩ maũndũ ta macio maroka no ngĩrora system ĩno in wholesome nĩ idea njega na in fact nĩ kũhota ku reduce burden nene gwe student yamwe no kĩrĩa ĩkĩte rĩ ĩrĩ ona tũcigo tũmwe tũtarĩkĩrĩire njokie kĩũria gĩaku nĩ woria kĩũria atĩrĩrĩ public participation niĩ ngĩbuatĩrĩra tondũ ndĩageragia gũbuatĩrĩra ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru ndonire president nĩ ikarire makorirwo makĩria gĩikaro na ma chancellor na ma vice chancellor ma university nigetha makinyĩrĩre haha unaona na nigetha makĩgeria gũikũraiza no kĩũria kĩmwe nĩ kĩnene gĩkĩ Harrison nĩ mũtongoria niĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ũtirĩ handũ twaiguire ũhoro ũyũ twacokire kũigua yaumĩra unaona so comrades na nĩo first stakeholder rĩ maraigua me left out na haha kũrorwo haha ndigũkũhenia kwahota gũkogomwo na makoka rĩo kũhana kwahota kũreha mathĩna tũkĩahe mũndũ gwĩtwo Harrison ndenda ũtũhĩteithie ku understand mũtitũ nĩ atũhutĩria he maũndũ maitũ merĩ na nĩngũkũnyita mbaru mũndũ gwĩtwo mũtitũ rungu rwa mũtaratara ũyũ ũraigua tũkĩgweta DUC mũthenya wa ira Minister wa gĩthomo no ũrĩa wĩkaine ta Ezekiel Machogu arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ araugire atĩrĩrĩ kũrĩ na over 62 billion na iria ciũrĩte itekũmenyekana kũrĩa ithiĩte rungu rwa ũndũ ũyũ rĩu magatigwo na ciũria nyingĩ koguo nake akĩonekana gwĩkĩrĩra the new model kana mũtaratara ũyũ mwerũ no tũtanakinya hau tũranie atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Harrison teithia mwĩroreri kana mũciari kana maitũ wĩ harĩa ũmũteithie ku understand atĩrĩrĩ ũtiganu wa scholarship na loans nĩ ũrĩkũ tondũ ũguo mũtitũ tũtarĩria nĩ harĩ arutwo mekũheo scholarship na nĩ harĩ arĩa mekũheo marũni twarĩkia hau nĩ tũkũingĩra nawe tũrĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ wa public participation no abo tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ scholarship na scholarship ngwĩciria rĩu nĩ twanjirie kũingĩra kwĩ categories iria category tuma nacio inya tondũ icio categories cirathiĩ itharũni rũkĩingĩhaga kana scholarship ĩkĩreducaga tondũ ũrĩa mũndũ e vulnerable noguo scholarship ĩraingĩha scholarship waheo scholarship nyingĩ scholarship ihanaga ta kĩndũ twĩtaga grant ici nĩ mbia ũheagwo ũtegũcokia atĩ thirikari ĩragũthomithia ĩgakũhe scholarship we ũgũthoma na ti mbia ũgacokia no harĩa ũrerwo nĩ loan nĩ mũndũ aragũkombithia wanarĩkia gũthoma mũkanjia gũteng'erania na thirikari haha na harĩa so na nĩkĩo rĩu ũrona icio different models na tũkanjia nĩyo ya mbere vulnerable tukona atĩ hau thirikari ĩrakũhe 82% scholarship nĩ kuga mũrutwo agĩthoma ekũheo 82% ya scholarship ya thirikari iria tagacokia harĩa agakorwo agĩcokia 18% na nĩyo ĩroka ĩta HELB loan wauma hau ũgathiĩ gwĩ very needy tondũ rĩu very needy nĩ ĩroka after vulnerable na hau nĩkĩo tũrauga atĩ to scholarship na loan ĩrathiĩ ĩkĩreducaga ha thirikari nayo ĩkauga rĩu mũrutwo egũkorwo
very needy arafu tugathie needy na tugathie less needy niguo icio nicio category inya cigathie ati ugithie ya mwisho ugithie kuri uguo kwi less needy urakora ati murutwo haria roni increase it to 53 to 40 ni 53% actually nayo thirikari igoka ikarehe around we 53% karehe around 40 so ukona uria category irathie inyihite murutwo arathie akiongagirwo loan so angiko wikaga medicine uthie MTI iguikie kwi less needy niguo ngikarikia haria mbere ugakorwo wina loan runene muno kuringana na category iria ugaikio na nikio riu hau loan na scholarship murutwo ni aigwa arore muno tondu hau ni ukumenya iko uyeka engineering ni njika warimu tigakona the same number of the loan na scholarship tondu ni ngorwo njikaga medicine na kiwekaga warimu agakorwo ena less loan kungira ngirikia haria miaka yakwa ndakirikia guthoma ha public participation juge thirikari hau gwicirio na ni irakihetirie ma professor ireta ma vice chancellor ireta other stakeholders irariganirwo andu metagwo comrades na nikio waingira ground thaici uria mutitwa auga ona nituretigira taru thaici ni ndingioka haha nguhe woni wakwa ati ngwire riu reke tuka support the new model tondu arutwo ni maraigwa left out model ino marawanire president okira rucini ntwaiguite committee igithondekwo the presidential education committee arafu turona yarehe maundu maria yakiona ni mega na the funny thing turona ma implemento na mehe haria yuka proposal ino ndinoka ita proposal irokire ni irahetukio so student maratigwo magiciria ati taithue tugiplayaga ruririku making of policies na making of such programs so gwiciria public participation no mako maragikire na aria marakionire ati ni stakeholders haria hanene no gwiciria ni gap tondu kaingi ino new model iroka ku address the debt in universities hari ati ma university ugakora KU ina a lot of debt ugakora UN ina a lot of debt yes so gwiciria nikio magirire stakeholders magitigana na comrades to maragicira comrades ni flexible yes na hau ni hugwiciria mundu gwitwo Macogu arakiugire ati ma university maingi kana ma university maingi maria makiri guku bururi-ini atara nerona kwina thire wa makiria 62 billion haya talking hau no akorwo wa gwitwo horo igiru maroni maya na murutwo negia na roni neguria kiuria na ugiki ni turanie generally mutaratara uyu mweru ri ni gukinya handu utwike burden kuri aciari no tutanakinya hau ri marikiri wakwa na giteo kinene ni ngukuhoya uthakire clip ya Vice Chancellor wa Zitech University Professor Jenga Munene na uria tukorirwo tukianiria nake muthenya wa umuthi na akorwo agituhe muhwa wake iguru rigie funding ino yothe na uria we aramiona tondu weru no akimenya ni Vice Chancellor agitwire muhwa wake ni uriku na meshiria make ni mariku iguru rigie mutaratara uyu na makiria wa marihi ma university producer tuthakire kindly a clip ya Vice Chancellor Jenga Munene. Yakwa ni Professor Jenga Munene, Vice Chancellor wa Zitech University, iria koragwo thiini wa campus ithatu, Nairobi City, Ruiru and also at Mang'u. Njurithio kiuria kigie uria mbia iria iraheanwo kana muheane mweru wa fees thiini wa universities na muheane ucio mweru ithui tuli andu a private universities tutiri na thina naguo no ni ngwenda gutariria hanini ati currently arutwo aingi marabandagwo close to 80% ni thirikari na riu nyamu ni cenjetie andu makagayanio tene gutira guthutukania andu kuringana na woni wao wa mbeca no riu kwina uthutukania wa mbeca kuringana na uria family na mbia na koguo kugayanitio andu irungo inya o marungo mana kuri andu mariheagwo mbeca ciothe na magakorwo matiri na loan kuri mariheagwo gicunji giothe no magakorwo na karuni kanini na kuri mariheagwo no magakorwo na loan runene
na kuri mareheagwo na makwa na runene rukirite rwacia ngimembere uhoro ucio kindu kiria kina bata muno ni kumenya ati githomo ni kirongererekire thogora muno na koguo ni wega o mundu wothe ecirie uhoro wa mwana wake agithie thukuru ekwenda mwana wake akoima na rundu igana atia ungirora costa riria si besha nyingi mwana ni aririkagia na rundu runene muno na koguo oima athukuma mbia bicirithi ya kuriha maruni na koguo kindu kiria tungiringiriria ciari ni o maikare thi na ciana matare mbia icio wega mwone o family irirutaga mbeca cigana tondu he maundu mamwe mekikite mega muno tondu mwaka uyu ukianjia ithuothe ma university maria chartered na maria matari chartered nimerirwo mandike fees ciao thiini wa website ya KUPS kana ruhonge rwa thirikari ruoyaga arutwo magithii university na koguo ungitara tariu wone fees iria irarihwo thiini wa universities imwe ta Zitech University ni fees very reasonable ni fees cigananirie na itangihumia muciari na mwana ndekuma ena maruni manene koguo ingiringiriria ciari metikire matige gukuo ni mururumo maikare thi matare mbeca mwana ekuheo mwone mbia iria egukomba mona mbia iria egukomba na mbia iria ekuheo matue itua kuringana na matanya mao uria mekwenda mamenye mwana wao akoima ena maruni maigana atia kana nimekwenda akoima na maruni no angĩkorwo matingĩhota kumuthomithia na gĩkĩ nĩ no nyende gũteterithia mwana nĩ etĩkĩrio athiĩ thukuru ona ongorwo nĩ maruni ekuoya tondũ karatari na gĩthomo atĩ ndagaikare na runi ĩyo ĩngĩkorwo ĩ hathara nene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mwana koguo tũtiroiga andũ matikaoe maruni tũroiga angĩkorwo mũciari no ahote kũrĩhĩra mwana na amũteithie ndakanoime na maruni manene ũguo tagĩguo ithuĩ tũngĩona arĩ wega. Anything else you want? Probably how Zitech can help students to absorb or come to terms with this new funding money. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ kwĩna ignorance nene mũno kana kwaga kũmenya kĩrĩa kĩrendwo na mũngĩthiĩ ta rĩu website-inĩ ya University Funding Board UFB University Funding Board nĩ gũkwĩra wega mbia iria o mwana ekũrĩha na koguo andũ nĩ matige ndeto cia mũhuhu tondũ kĩrĩa kĩrathũkia ũhoro ũyũ ti atĩ nĩ ũhoro mũru no kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ mĩhuhu ĩrĩa ĩrahũrwo ndĩrakorwo ĩna ũhoro wa ma kana ũigĩrĩrĩku wĩgiĩ mathabu marĩa marekwo koguo andũ nĩ matige gwĩtĩkĩra kũhũrithio ndeto na kũheo ndeto itarĩ magũrũ tondũ ndeto iria ciama ciho thĩinĩ wa portal ya University Funding Board. Haya, thengi muno murekeri wakwa ucio waikorwo kwina hau ni Vice Chancellor wa Zitech University no rio wikaine ta Professor Jenga munene ngatho cia mwanya ni gutigirira ati no wakorwo kiania na ithu tukiariana tukirunga igiri iguru rigie mitaratara eno ndenda tukihahe mundu gwitwo Harrison hindi riru twako tukigweta uguo ni twakorwo twagweta ati kana tutana huti horo wi aciari gukorwo makihutio na njira nene woni wanyu ni uriku no rigwa nyambe njuri atiriri nironekana ta mathukuru maria moikaine ta private universities maria matakiri makana arutwo matakiri hagiro na njira nene muno ni thirikari tarigo mekuhutio na njira nene woni waku ni hau nima tondu riu thirikari irakiugire yes arutwo aria maragithie private university igukorwo ikimahe scholarships ya thirikari haria no ukiapply loan yes na riu no amenya wakira thirikari maona we wi less need tondu agikorwo ni ugwibundithia haha hangi
So kire haha riu private university ciutitio muno ciutitio muno tondu he arutwo aria thirikari irarihagira magakorwo ati me private universities riu gutiri ko na arutwo tacio thirikari irakiugire angiko we urenda scholarship ya thirikari no nginya ugikorwo university ya thirikari na kiria riu tugukorwo tukiona ni ati tondu nacio ici private university cikirio wira-ini na cie business kiria ugukorwo ukiona ni ati onao megukorwo makireduce programs ya cost nigetha muruto agiko kuria araheo roni rwa 40% akerwo guku handu hakuya roni rwa 40% iyo 40% ni enough ya guthoma a certain program so tugukorwo tukiona competition niho ni uronie nginya university ta Mount Kenya majia gwika advert ati program ciao cithia miaka 2 na nuthu so ukona riu he na strategy ru majia kurehera arutwo ati inyu mugithia kuria kungi public university guthoma miaka 4 ithu guku turame reduce to 2.5 so nona hale ru muciari agacoka gwiciria atiriri handu ha ukioya roni ruru nene oguo ndureke ndware mwana wakwa private university tondu ni ma reduce bei na tondu thaici riu niguo aciari maracoka kuona cost ya program ugacoka ati kumaka ati mwana waku arihagirwo 200,000 mwaka umwe na hindi iyo ingi uronaga uretagio 15,000 nikio urona ginya iyo confusion ya aciari-ini so tuko tukiona competition na gwiciria no ithukio githomo ni woni wakwa no ithukio githomo tondu in the line ya business ya private university tutiui mekuthira strategy iriku u capture aya turakiuga nta customers tondu students aria marakingira universities si ni how drone no ithukie githomo no tuko tukiona megukorwo makire strategy iriku kuhurana na funding ino njeru ya government. Haya mundu gwitwo Elijah woni waku ni riku o direct niyo na point niyo ayikorwo akigweta gikuhutio na njira nene kwa thukuru cia private universities. Thank you muno na nindagithikiriria vice chancellor wa ZTech na ni wekire muno ni gugithie kwi vice chancellor wa private university tondu hawa ni handu hauma nyingirire tondu wa mbere thaici ngirora thirikari kahinda karari ho twaiguite macenjetie mawatho na cabinet nigetha matikirio every ministry ni yetikirio go privatize gwika privatization ya institutions unaona so kumaanisha ni more important sometimes ya privatization unaona na thaici ni ngiaria uhoro uria tondu ni ngoretwo gifuatirira unique most of the times public institution is called na negligence ikoragwo level hafrani na thaici kwari uhoro wa ma uria wiho university ta le private ira ikihotanire bururi ta Mount Kenya ni rakoretwo ikiofa education gwatirira na ungikora kwena student ingi twi muno na mararihagirwo ni thirikari yothe marakinyite handu kuma thirikari urariho nginya ungirengire nginya ni kwa apply Mount Kenya ukithomera KU no githomera UN icio ni public no githomera Mount Kenya you are almost equal tondu thirikari ni aika funding nginya kuria no tugiuka hau oguo bwana Harrison akiugire ni ugire ati thirikari ona yuka haha ni rokire kwa bagutatua kugeria gutatua one problem ya mbere thirikari ndamenya na nikio natengereirio undu uyu ni tondu kuratwikiria ati uguo gukiugaga institution na public university cina mathire makinya nginya billion 62 ni tondu wa mismanagement na nginya uguo rakiguo ukora wa hana hari unaona Harrison no akobia 18 tondu tukoretwo nake hare KU ni wakorete nginya handu wakora university onte kwa mire no gocoka ukadigwa atiri taruwe Kenyatta University ukora atiri ina nginya thibitari ina kinyuro kia maguta ina moroi hau unaona no ukakora atiri tondu wa management na tondu wa maundu mahaha hari urakora nginya thukuru ne rekora ki na maruni so ucio ni undu umwe thirikari renda gwikada gusota uti tuma hauri ni ndirona thirikari teratengereire maundu maya muno tondu irokire oyaingiro uguo ri irambia gwika mitaratara yo na irambia ku implement immediately na nikio rakora ati kwina a lot of confusion there is a lot of confusion about this issue na jari horo ucio wa private university ni ndarora ri ni ndirona ata gukwa macigo kwama private university hari arorete tondu ariri thikari iraugire wega na irauga ati wewe ta murutwo uhitukite na ugaqualify guthie university wapurai guthie kundu gwitagwo private ni wirihire uyu tugakiuria atiriri ni arutwo igana megwitikira guthie ko meguthie private university so ukora atiriri private universities ituri ci ukona very low population unaona
na kiuria giki kingi tondu institution citå facility rä na population ä rä aoka tondu every day urakora arutwo arĩa maraingĩra university nĩ kuongereka marongerereka na hatirĩ atĩ tũrahingũra university ĩngĩ public nona so ũkarigwo atĩrĩrĩ facility ici twĩna cio citũ cia university cia public rĩ nĩ cikũhota gũhost student ya tondu tũngĩririkana gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire thirikari nĩgetha ĩkage funding nginya kwĩ private institutions nĩgetha kũhakikisha offloading ya capacity ciake cia university niĩ ingĩũrio ingiuga atĩrĩrĩ maũndũ mamwe taru this financing system ina maũndũ mamwe mega mũno na nĩ ĩraresolve maũndũ maingĩ mũno no gwĩtũ purchase taru hau tũrarora nũ ũkaheo mbia ici akaheo atĩa nona hau nĩ ngĩrambire kwerethera muciari na murutwo kurathi atia icoke rore okorwo nĩ hau ha private university marore na njĩra ndikĩru na morie na maingĩrĩre hau nĩgetha matuonie gĩtũmi gĩa kĩrĩrĩ gĩa kũnegrate private institution tazitek na Mount Kenya aya atĩrĩrĩ rĩu ndenda nĩ hakinyaga handũ rĩu tũkauma harĩa igũrũ tũgoka rĩu twĩkũrũkĩte ũguo nĩguo tũhutie nginya andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire aciari rĩu nĩ tũranie kĩũria kĩa aciari ũndũ ũyũ ũguo ũrahetũkire rĩ ona ũtũguo akorwo mwatarĩria rĩ kũhutia ũguo private universities na niĩ ndĩrahetũkire nĩ kuo ndĩretirwo nĩ kuonania atĩ ndathiĩ kũu rĩ nĩ kuonekana mũciari nĩ egũkorwo akĩingĩra mũhuko-inĩ wake gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndathoma na ndarĩkia nĩguo ngĩhumbwo thũmbĩ yakwa ya gũkorwo ndarĩkia mũtaratara ũyũ mwerũ rĩ nĩ ũrahutirie aciari na njĩra nene kũringana nawe yes nĩ ũrahutirie aciari na njĩra nene kwanza tukiuge confusion uria bwana Elijah uga tondu hindi iria makirehe ni model na ndu wauga undu na mweri umwe na aciari taru he muciari gwitu kuria KU yes arutwo a engineering maraingira wiki ino muciari ara applyire iyo funding taringi last week ndiri rauma ane office structure wo engineering uririhaga ta 300,000 ndari ramenya atiriri nie murutwo wakwa aikirio category iriku aikirio ya vulnerable aikirio ya less vulnerable so hena yo confusion tondu ni kurari na gutengerera undu ucio wa implementation ya ino funding wa keri umenye ta ici tutingiuga ati riu ni twina mawira ma gukahe arutwo aya marikia universities so ni kuga mucie mwana uyu ona arikia program agacoka kwi muciari so na roni mwana uyu arikia gwithoma ndaragibatie riu agicokie roni wa thirikari so ndurakora no umenye ningi 7% iria irathie heres needy na the needy iyo ndirakwira ati umenye ino 7% iracenjia kuringana na program so he muciari egwikora akiriha a big amount ya 7% na he muciari gwikora akiriha a small amount na ningi turacoka tuona universities na institutions ino new model yoka iraokire irongerera other cost he hostels irarihagwo handu 2,000 na ici arihwo 9,000 so muciari uri urari urihe hostel yo 2,000 arerwo riu ti 2,000 ni 9,000 nona riu hau ni ahutia muciari financially so ni new funding model ni rokire irongerera other services iria riu university raugire atiriri riu thirikari ni yakieheria funding reke tukimuonie niki kirihagwo na hau niho irahutia muciari we korwo na muciari akiragwo ati urariha 5,000 tuition ugakora hostel ona ni expensive gwe tuition so na muciari riu hau niho riu we ukienja gukona issue tondu ungikwa ati other services ciena mbeca nyingi ona gwe tuition ni hau ndrona hena gathina yes haya tutanoka ha mutituri ringi ni nyenda gwikara ngiaranagia na andu aria makiri kuria mitambo-ini yokinyaniria kuria social media na umuthi ndona tari comrades mathamakire muno riu gukeriria ndeto ino mundu gwitwo Yvonne Moguri arauga atiriri I don't support the new model. How can some public universities be charging more than private universities? Mudogiaga kiuga atiriri as much as the new model sounds good and alluring, there are some questions that have remained unanswered. For example, will the government establish and differentiate between the classes of students? Agakiuga ati utajua je mtu ako class ya very needy nikiuria gwiciria tukuraniti haha hari na mundu ungi wi ha urauga atiriri watupe reason enough ya kutoenda shule. Soon this country will be filled with unlearned folks. How do you expect a parent who could not even afford to pay 30,000 atulipia 100,000? That is irony. Ogia kugaterere, many students will end up not continuing with the university education, a lot of which will inconvenience a lot of students. Tia domereri ciakwa ni cia amwe eroreri aria turagithi na mbere na gukiaraniria nao tukihae mundu gitu Elijah.
horo wigia ciari ni hoturi na hindi ria twagutia ciari ngwiciria ni tuonete maundu matiganite nginya kuri county-ini ya Uasin Gishu ni muronire ndereti ya arutwo makorwo ni maruta mbeca no matinagikinyanirio uria mereirwo makarehe thina muno haha ciari ri woni waku ni uriku wengi muno na ni nguga ota Harrison yes na njokere kaingi njuge by the no muhaka gaheana disclaimer ni ndi mundu supportaga thirikari muno na ndi mundu mwe wacaririe thirikari ino na hinya munene muno so no njugaga ithuĩ twĩtatongoria no muhaka tukageria gũthathaũra maũndũ maya mothe na njĩra ndikĩru nĩgetha tukarora atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twĩ ground rĩ twĩ ground na aciari aitũ twĩ harĩa ground tarũ ndarĩ Nyandarua tũhathikĩrĩria ũrĩa andũ marauga kindu kimwe kiagite haha tondu hena fear ĩngĩ nene muno aciari mena fear nene gukira ĩrĩa yagĩrĩirwo nginya gukorwo ho tondu waki tondu gukora atiriri wethe kwĩ mũciari ũtakarihaga he mũciari njũĩ thaa ici na fear no agakora ndakarihagwo na ciringi nona rĩu thĩna ũrĩa ũguo Harrison arauga rĩ ni haha nĩ haramakia rĩ na niĩ thirikari ona thirikari nĩ gũbatara kũrora maũndũ mangĩ matigakorwo thaa ici rĩ nĩ mathiĩ tarĩu tuge niĩ vulnerable so niĩ ndĩrarĩhĩrwo nĩ thirikari mbia ciothe nona oko ndi vulnerable tuona yes kwina 82% ndakirihirwo ta scholarship na icio 18% igakioka ta help nona itaroni nona so utie kindu njagwo kuriha no ningi hau ri ukore uguo Harrison yuga ri turarihaga ringi university ngiri 15 na ringi magana kindu hau nona no turacoka tukongerera department ya kindu gitagwo hostels iyo accommodation nona ukariha ngiri igiri no tha ici ukore urarihirwo ciothe no muciari ongereirwo burden na ndirario horo Harrison ara understand tha ici uguo kurekerirwo model eno university ya Kenyatta University ni rongereire accommodation fees na ni ngari gwatiriri na thirikari ni yagugutucokagiria maundu mangi already kwina hostel ya jake bia ici ciukaga haha cia hostel ri ciguko tu cia maintenance guthambia na ku maintain no tondu ariri ni njuwe atiri thirikari iria aturihanira ile cirongereka na ria mundu ari hai icio cio arugamira githomo ici cia accommodation ni ngiurio ri ni njuwe cia guko cikirugamirira accommodation riu kiuria ni giki gitumi kia university ici ciongerere accommodation ni kiriku cirute kuma ngiri igiri itware ngiri kenda so ona muciari uria turauga ati ndaririhaga kindu bethe tha ici cost of living iguru muno kaba kwaragio ri hana wariha ngiri kenda no riri aja na ku nduretekirio ringi kuruga nona hena mathina maingi muno so ona haria turauga ati ona thirikari imenye ona tukiuga ati mwana arihirwo kira kindu kwina cost ingi cirainka na cigoka ati cikubadeni muciari tuthie bado kwa aciari acio nie kiria ndirauga thirikari by then irarugiririo ndu na ihenya muno tha ici ri kurekwo kwa rutoma mwerio mara join university na nginya bia icio citire cirauma riu karigwa ati ndamenya kwa aciari makinyete handu makarigwa ati ri kai thirikari ino irenda ati na ithu nona mundu ararigwa ati ngoro ya mwana uyu iko ukora nginya tha ici ni maharambe maingi mareko magwika ati makuhonokia ciana so niĩ ngikiuga atiriri maybe over time tondu ino ni policy irarehirwo na over time gukorwo no ikwa amendment tukiona atiriri ha ni rahitirie ha ni harathirio no thirikari ni tige kunyitaniria kuri magi manene gukira kanua wakorwo ko ni maundu ma CBC ni hathie ku implement na ihenya muno maundu ma higher education loan board ni hathie ku implement muno na ni ndiracokera haha kaingi ngacokera haha twi ground twina Harrison twina comrade ciaya twi kuria grassroots na ni no ngwire undu ndukenetie comrade ingi kindu kingi gralify ithuĩ tarũ tha ici bũrũri ũyũ Harrison ni agũkwĩra thikũ ici ũgũkora ũyũ ni arugama president wa Kenyatta University rĩngĩ hau ndahutĩtie akwĩre thikũ ici rĩ maticagũragwo ni popular vote ni delegate na delegate system ino yokire kũnina mũgambo wa mũcomrade unaona ũndũ ũcio wokire direct yarehirwo bunge-inĩ ni Aden Duale na ithuĩ twĩtagwo mũgambo witũ ũkĩninwo ndĩrauga nĩkĩ ndaugo tondu ariri ithuĩ twĩta student leaders na leaders hana haria ambe ujithi ndu ni tutwa gukurugama na kwira thirikari ati hana mutineka ati mutina tuthikiriria mwage gututhikiriria uto ni kuraingirwo ri comrades ari ithuĩ ta ithuĩ aria mara continue na university tha ici model ore megutumira we hau mbere mundu wothe ora kire kigeranio kana ora enroll university kana higher education mwaka wa 2022 na 2023 2024 ucio ni wo ku apply so oko we comrade hau
ni ureciria ni wa continue maundu macio ti macio no riu ri nitwagirwo gwika ati hani ho nderenda kurikireria njuge atiriri to ndaigua horo uyu ri ndama we comrades na kwi students mekurugama na aria maraingira na kuhota kwaga thayu so thirikari ni icoke drawing board irore maundu maya thirikari yetu acaririe na hinya muno irore maundu maya nigetha tuhakikishe maundu mothe ni maiganani hau ni uracokera gucaria na hinya mwaka no wathire kuma mwaki matamu ma wathani maundu no magithie na mbere na kuoneka mundu gwitwo Harrison na Elijah ni tukiri na guku muthenya wa umuthi turathi na mbere na kurora mutaratara uyu wigie marihi ma university no riu gukiri uguo ri ni ngwiraga muriro wako ni ngeragia wikarangi hanga guguo ni hotete gukorwo ngeraniria na Professor Renson Mushiri na uri akoragwo professor kuri thukuru-ini wa KCA University kana twako tukenderia na Professor Jenga Munene uri ni Vice Chancellor Zitek University riu tukorwo tukenderia kana tukorwo tukigwa muhwa wa Renson Mushiri na uri ni professor kuria thukuru-ini wa KCA University na giteo kinene mwerekeri wakwa ukora gituthakira mieri yake aiko tukorwo tukigwa nake muhwa wake ni uriku wigie ndeto ino tugicokereria riu ni tugukaruturania atiriri hau he handu twakorwo twagweta ati undu uyu waya kurehe githagathago na makiria hari andu aria megwitwo comrades gucoka guthia atia no twambe tuthikiririe mierio ya Professor Renson Mushiri kuma kuria KCA University hau kavere iria thirikari irahuthagira kuhe university mbeca irahuthagira kana irarumagirira uhoro wa arutwo aria university admitted na arutwo acio ni aria mapresetwo kana matumitwo university yo ni CUPS ino ni company ni organization ya thirikari iria tumaga arutwo admitaga arutwo na ikamatuma kuria university kuria maguthi guthomera kothi ciao riu koguo murutwo onge akorirwe na C+ agikora na C+ kuri uyu mutaratara wa kuheana mbeca wa hau mbere arakoragwo akiheo mbeca automatically kana fatawe no agena C+ no na eto university ni CUPS na koguo riu wene aga qualify leo mbeca icio kuma gwe thirikari na riu mbeca ici university reira heagwo ni kuringana na kothi iria murutwo arathie gwika na koguo riu mbeca iria university ikunyita ni kuringa arutwo aria matumitwo university ni CUPS na kothi iria arutwo marathie gwika no riu thirikari ni irakoragwo na thina wa mbeca koguo ndirahotaga kufandi arutwo othe aria maqualified na C+ ni kumafund na ni maguthi university no ona mathie thirikari mbeca iria yugite ikauga o murutwo turariha 80,000 kothi ya tuge kothi ta ya Bachelor of Commerce mundu athie wika kothi ya commerce ni 80,000 no wona athie kuria murutwo ingirari university riu thirikari mbeca iria gutumari ndi na mbeca njiganu cia gutuma 80,000 koguo igatuma mbeca nini iyo niyo itagwo capitation no riu handu wa gutuma capitation iri ngima ya 80,000 thirikari ni undu wa kuinyirio ni wagi wa mbeca ri ukona ni atuma ndingi hari handu ha 80 igatuma kindu ta 60 hari igana ya mbeca icio ukona ringi thirikari o he mwana igutuma ringi 48 kuri public universities iria universities ya thirikari no ici private todo na ici cia private iria cia private ni ona cio no iragituma arutwo ri o matumirwo arutwo ri maneagwo capitation ya ona matikuhewe ri othe kuwe 80,000 ri ukona maheo kindu ta 30% kana hari igana 30 out of 100 wangethura guthie university private ndangiheo scholarship no ni agwitikirio apply kana ATM loan kuri HELB iria kuhota kuriha no apply na no apply bursary uguo niguo kihana uhoro wa mutafariri uyu riu mweru uguo niguo uhana
haria hangi ni riri haha thirikari he andu rauga atiriri scholarship makuhe andu mathie university cia thirikari na no wega tondu na kule South Africa no guo mekaga no South Africa mekaga uguo ni undu wa riri university cia private ri thirikari ndingagirira uhoro uria cithomithagia na mathomo mao ndiri handu hutanagia nao no makiuga atiriri ithu tutingeneana mbeca citu kuri university tutamenya uria mathia no Kenya private university ciothe ndungianjia university guku tetikĩrĩtio nĩ thirikari na ciothe o mwaka na thutha wa mĩaka 5 nĩ ciũkaga kuauditwo nĩ Commission for University Education. Koguo ũhoro wa ũrĩa mathomo marathiĩ private universities thirikari mamenyereire o ta ũrĩa menyereire marĩa ma public. Rĩu koguo danger atĩ gĩthomo nĩ gũkorwo gĩtarĩ kĩrĩa gĩkinyanĩru kũrĩa private hau hatirĩ. Haya, thank you very much Professor Mushiri kuma kuria thukuru-ini wa mathomo ma ngathĩ igũrũ wa KCA. Ni tigai atiru ni ndakuhangira mwiroreri ni gutigirira ati ni wagia muhona ni wathi na mbere na kumenya maundu mayo rira maragethi na mbere na gukigario tutanakorwo tukigwa mirio ya professor ni toko tukiurania atiriri kironda giki kirathi na mbere na makiria hari andu megwitwo comrades ni arutwo aria makiri kore ma university-ini kenge kwatia tondu gekinya handu ni gikuhura na ningi mutaratara uguo kurakirikana wa mbere ni toko tugitariria ati aige na aria matakuruhanirio hari kindu gigwitwo public participation ati kamiti yo no kuhitukia hitukirie na president ndakorirwo akana arutwo matiakurirwo makiurio turenda gwiko muhwa wanyu ni uriku wigie undu uyu. Haya tuko tukienja na mundu gwitwo Harrison tondu ni interactive na comrades kuria mwena wa Kiambu na ro hamwe na gikundi kia Young Future hari ru maundu makinyite mari na ruo ngoro-ini gugucoka guthia ati ngwiciria no menya comrade tuga comrade are always wise na megukinya handu tondu agikorwo thirikari hatiri any changes make in the new the funding model tukuona a lot of demonstration ciroka September tondu umenye kiria gikirĩtie arutwo thaa ici aingĩ me long holiday no iroka guthira August mweri uyu turi arutwo macoka haria September riu nigetha magicoke ground amere thaa ici mundu egicagi hena tu maundu areka agicoka ground niho riu tukuona tondu thaa ici comrade kiria marauga arutwo ngirora ici categories category ya mbere haria ni 82-18 hau hatiki arakiruta na igakorwo ati mwana ucio arithomaga university atekuruta any amount ukauma hau ugoka he the very needy mena 70-30 ukauma hau ugathie he 53-40 na haria muciari akongerera 7%. Uria wa muisho uria ni less needy alikoragwo na 38% na 55% ya roni na 7% ya muciari. So tulikoragwo na arutwo me university imwe no matiganaine haria uria renje kwanjitia kauga ati education ni utigananagia. So tugwikora ina university no arutwo matiganaine ati nie ne gukorwo rita rimwe ngietha fithi nawe hatiri kindu uretha na tuli on the same university. So tukauga funding model ino ingiaga gwiko any changes hena kindu tungi promise ati haha uguo tugithii kwerekera September October ni gukona a lot of demonstrations cigukosi ma university ini tondu ni tuonete na ikundi imwe ona ni cianjitie riu gukiruta memo ona ni ndi chairperson wa kuksa haria ni ngora murutwo wa ngora inbox akanjuria riu chairman ni wakiona ni wona new model ni wona hostel ni ciongererwo ni wona other facilities ni ciongererwo we urauga ati wita chairman no menye riu he handu hagikinyaga tondu association ici ni cia comrade na ndu tutingiekorwo haria ati ithu turaking'eng'ana gu support thirikari thirikari ni hinyiririe murutwo pio ona ithu kiria tugwika tu as a leader ni gukimatwara magakigie the right answers from the right people. So kiria turakorwo tuki expect ha September aiko thirikari ndigwika undu tukuona mirurungano ya student na umenye mirurungano ya student kaingi ni koragwo na a lot of unrest na nitukuria thirikari reke maikare thi mabe bagecirie mutu guthoma ona 55% loan tutiguga ni njira njega education neke twike free oria aya magietha thirikari to ni ndakiri wa mwena uria ungi aya magietha thirikari matwirite university gutwika free haya kituke haya mundu gwitwo Elijah how hegi arutwo ugwa korwa gitariria niguo ni waku ni uriku
Okay, he kindu kimwe ngomba kwenda gu clarify oguo Harrison akiuga he comrades ona tukikorwo twi agitated na twina ruo muno ni tondu wa funding system yo ni gwenda twike mathabu mundu uria uririhaga bill nyingi muno ona ucio uragitwo less needy aririhaga percent igana atia ya 7% akiriha 7% iyo ri ngwenda tuweka mathabu twike mathabu macio na calculator average ri bill turona ci advertise ri ona ha engineering ri guthi muno medicine tondu irakira iguru hau ri iroka average ri gutumira 200 na ni 200 mwaka mugima icomrade ndirareria na ni muciari ndirareria so ndenda tuweka calculator tuigire tuwike mathabu maya hari 200 macio meri ri murutu uyu arariha 7%. Yes. 7% ya 200 ni 14 okoro ndirahetia na icio ni bill arariha mwaka mugima na icio ni semester kuriga icio ni mwaka mugima kuriga na funding system uri roka so akiriha 14 ri ni kuga semester mundu uri urariha bia nyingi pio aguko akiriha 7,000 per semester ugu ni gukwa gukorwo literally logically kuriga mathabu uri marekwo unaona no ruhere gukari kire yuko kiongererekeire ri unaona ni cia ikuruka to turakire ha 15 unaona ni cia ikuruka tondu niki by the logically cia ikuruka niki tondu president na thirikari yake ni maraugire ni mara increase ire maraugire ati kurani na deficit ya 50% hari allocation ile na wa university so na mara increase ire from 54 billion ile iraheanago ciratwaro ginya 84.2 billion unaona hau ni cirabatirio tuma ho tuthie TVETs ona TVETs ni ira bia ni irongereirwo cirarutwo kuma 5.4 billion iratwaro 10 billion which is almost a double so literally high community ndirame matira understandaga undu uyu wega unaona so there is not call na education yo no hakuri ha by the way bia cia gwikuruka hari hena thina tuli ni hari ama university marongerera hostel ndenda kwamba kwariria community ngenda kumu explain ore guko kuhana the only big issue that ishire tondu tutire turona undu uyu in real sense tondu wake gutiri allocation yuri reko na agitation nene muno tha icira ihori ni aciari acio maratwara ciana cia university na otire bill irauma nona hiwe na frustration na a lot of kiria so he comrades bia ni iraikuruka unaona na especially kwi comrade by the way ndamya kwi comrade kwa sababu to university tha ici ni hindi araingira na ina ruo muno ararigwo ngurora nako ugakora at the end of it all comrade ucio akarihaga nothing njogerere undu wi haha nikio ndirauga thirikari ni program njega by the way ni program njega tondu ona ni by the way Harrison yarako ni program njega ona ko ina ruporo nyingi ina ruporo imwe sare njega ni program njega niki tondu ona ni ndingeigwa ruo ni by the way ndikuhenania ni okabandirage thina ni roni ru ndina ruo ni no nyambe thome unaona ninge ndie kamwega gwa gwa free ni ndingiroria roni niki ninge ndakurikia njoke njuga atiriri thirikari ni nathurwo kurora maundu mangi tondu ina kiuria kwi thirikari njuria atiriri thaici kwi basari heanago cia higher institution basari ici ona basari iri heanago kuringana na formula yo kana marikaga ati tondu ariri mundu uri urarihirwo bia ciothe ri atakire bia arariha arakiheo basari yake unaona so thirikari ni iragwo kurora atiri irore all na nikio twari hora public participation ni ngararurire honge ciothe irore atiri kuheanagwo basari haria niki nigetha encompass maundu macio mothe hamwe nigetha ki uhoro ucio ureho igananu wake ni mangirorire ginya regional balance by the way tondu thaici tondu Harrison yagukiugaga ri ukora by the way Mount Kenya ni tugubatara kwirora muno ithu twi jamba cia Mount Kenya tugubatara kwirora muno no ukore funding system ino ri gutuikaga andu othe aturukana by the way ni athini gutuikaga andu othe agarisa ni athini no ukora tondu tu university andu amaheagwo bursaries nyingi gutukira no tondu ithu tuna population inene unaona tuna population inene ukoa ntaga bitigirigere na idio ni utumirie transport ya kugira so unaona hawena thina to tukienderetia one man one vote exactly so thirikari ni yagirirwo ikireha funding system ino ni yagirirwo kurora maundu maingi so comrade ndamenya ni agitated na ni ingi by the maugite aingi maugite twathie guhinga highway otiga angi kwanza he ungi uraugire atiriri ona tigo hinga highway ni mareheria highway yo unaona ni ruo ruria mena ruo haya mundu ni guthii turaka tutirihite no ciuria hane nyingi no tutanoka kiuria kingi he mundu ugwitwo nikiragwo ugatiriri
The new education funding model is an issue that needs to be looked in various angles, including a professional one. From a commoner's perspective, the model is punitive and is deemed too expensive. And on the other hand, from a professional's eye, the model is progressive and it's the way which a country can sustain its state of the art and modern standards of learning in higher institution level. For this matter, the government needs to balance between two groups and settle the amicable solution which will be achieved by sitting with the stakeholders in the sector rather than siding with one-sided and causing paralyzation in the sensitive texture. Power, #power, the young future movement. Modoge agakiwate, education is basic and not a privilege for the mighty or the most high. The government has transferred the burden of education from itself to parents and comrades. Other completion of schools, he or she will have a loan. Upon completion of the school, he or she will have a loan amounting to millions, and finally unemployment. Is the new model a burden? Hihi mutaratara uyu mweru wa githomo na makiria funding of university kana marĩhi ma university nĩ mũrigo tukwanjie nawe? Tuurie kana nĩ mũrigo. Yes. By the way, the new funding model ti mũrigo. Tutingiuga nĩ mũrigo na hanini. Good. No ngwĩciria harĩa mũrigo ũronekera nĩ harĩa gabere. Tondũ no mea thĩna ũrĩa ngwĩciria twĩna thirikari ĩno. Ona to ũhoro tu wa funding model, ona taxation. Tondũ he maũndũ thirikari irenda gwĩka nĩ ĩkarora na ĩkona nĩ maũndũ mega mũno. Ona ithuĩ twamarora tũrora nĩ maũndũ mega biũ. No yo iracoka kwĩ mwananchi ĩka implement maũndũ marĩa yugĩte ĩtarĩ ira implement. No nao marateng'era ha ku implement mwena wa mwananchi magatiga mwena wao. Na nikĩo ti burden tũngĩmĩrora atĩ mũrutwo thaa ici ũraingĩra university tondũ kũrĩha a 7% ona harĩ kuga 200,000 ona mĩtware medicine 7% ya 600 iroka kĩndũ 42,000. So oinania no ũrathoma 3 semesters wĩna 42,000 ti mbeca nyingĩ. No tũkarora harĩa mbere ũgagĩthiĩ atĩa atĩ rũni tondũ tikuga ati umenye irakuwa the vulnerable na very needy irakuwa only 29%. Igatiga a whole 71%. So nikuga the highest number ya comrades magakorwo hari ha burden ya roni. Hari ati ha muti ya fundithio free. Ha ni ati urathoma wina roni. So burden ndiri haha ati thoma. Ugithoma ni haria mbere. Ati ni ndarikia guthoma. Na thaa ici uria gutakiri mawira economy ndiri president atwiraga economy ni stabilize no kai ithu tiri turakimigwa ground wega. So ni wega tukirore ati progression ya education ti ati ni kuongerera roni kwi arutwo ni kurehe ni kumitua free tondu agikwa gibaki moka magitua primary free agimagoka makaridu secondary tiguga ninge tucoke ati ru twanjie gucokia burden uria ari kiragwa uga twanjie gucokia burden kwi muciari na comrade tukamiruta gwi thirikari reke thirikari itu education a basic need iongere tigaroni reke heane grants ona kaba tungiraigwa maundu macio ma percentage me grants not roni. Haya, mwirori wakwa nduria ni nyingi ya mwisho the young future movement I'm following closely. I'm learning so much. The question is, who is the model made for? Parents and students. Don't wait, power belongs to the people. Mutitoni twarikia breda weka kahinda gaka wiri andu kwa hiri totige ndeka igiri peke yake mohoro ma thaa ithatu makorwo makiingira ni undu wa maundu macio mangi ira andu kwa hiri na kiugo giku kia mwisho. Thank you muno mwirori wa Uthengi TV juge nituigua tukenete muno niwe kunyigo tunyitirira na gutwirorera njoke njaririe muciari wothe hari ari na comrade hari ari juge atiriri ithuĩ twita youth leaders ni mutu ihokeire gutongoria na tuma haha ti go criticize thirikari ni kuruta woni witu wigi wa model eno irokire na ni ngwiciria na mwathoma kaundu tondu nie ngirikia juge atiriri ona Harrison nietekane na nie auga atiriri by the way ngirikirie juge o mundu wothe uri urihaga bia nyingi pio model-ini yo aririhaga 7% na ni bia nini gukira iria cirari ho thaici no ru haria haroka thina ri ni marodi macio so kuringana na model ni guikurukia garama ya githomo ni ndamenya comrade igito ni njaritie nawe matio uguo ngirikiria juge uguo
jokia ngatho muno kuri arumiriri a kiama kiria ndongoragia gitagwo Young Future Movement na andu othe akuria Nyandarua na makiria kina ngofu na ndimere mathie na mbere tutirithanie nigetha tuhote gukuria bururi asante thayo kiugo kia mwisho kuri andu aku yes niko ba ona itari ndariria andu akwa reke njire thirikari haria tukihutirie high inclusion reke education form sigiko reke turehage comrades metha-ini tukirehe other stakeholders tondu ithuĩ nithuĩ twĩ ground tutigakorwo ni the pain after andu angi ma make a decision reke ona ithuĩ tukaheana suggestions itu through student leaders through the various associations ciekuo na tugicokie ngatho ni aria magitwirorera na ngigeithie arumiriri aitu aharia kuksa ningi Young Future Movement na ari othe maragitwirorera na ngigeithie mami kuria ari muru bibilioni yes thank you asante sana Muriro Muthingi TV maundu makihana uguo ngatho cia mwanya inyuothe mwanyandikira message kuma kwi mundu gwitwo Mwangi wa Murugi mundu gwitwo Wandia Job Daniel mundu gwitwo Chris mundu gwitwo Bill Hawashira Waitherero wa Njoroge mundu gwitwo Maina wa Nyeri nyinyi wote ntambua sana ngatho cia mwanya tigani inyuĩ cio ino ndigikoragwo igikinyanira na uria ikinyanagira na gurugamiriro wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya ni gutwitikiria korwo twi haha mahinda ta maya director wako mundu gwitwo Mwangi Paris mena mundu ugwitwo Beth na uria kiuma au kana mugitu uria kiuma thutha wa kindu gitagwo camera nake mundu gwitwo Aizo akiuma thutha wa kindu gitagwo graphics ngatho cia mwanya kuri Professor Jenga Munene na uria ni Vice Chancellor Zitech University ni gwitikira kuruta muhwa wake oro hamwe na Professor Mushiri kuma kuri KCA University na uria wakoro akiaraniria na ithu iguru rigie ndereti ya muthenya wa muthe Monday nitugacemania haha tutina mbere na Kurung'a igiri tabarira iria yaikoro kiuma ne Kurung'a igiri ria ko ni Kariuki wa Nduati Ngai wa moya murathime na mugie na mahinda mega.